The previous 2017 nginya 2022 kwari na ngucanio nyingi muno mbara na nginya gwikorwo na impeachment ya governor gutewera ono mo warutiro na nginya budget ira makoretwo makibitukia ni budget ina ngucanio nyingi muno na kuna kindu gitagwo political goodwill tutuene ni governor na wewe MCA na uga turwe angona ni ndego kiuga ni turwe mwenye taumia na nani ni mwananchi mwenye tunafanyia kazi koguo rimwe kwina approach igere ndengiuga kaundu ka mbere no gukorwo ringi ngucanio ni kureta maundu mega tondu kuringana na setup ya each and every county assembly county assembly itiganaine kwina county assembly ina ma MCA kindu igana na kindu kwina kundu ta Wajia anga ni kibao witu to thate wanu Nyeri anga ni 60 kindu Murang'a ni thate kindu koguo each and every county assembly ina setup yake na o county enjira ciake cia kuruta wira na nikioro na gwe county ciana koro i victims cia mbara na makona matokeo ma mbarera guti maendeleo maroka taro ithue turabitukire budget itu recently na kungena ngucanio tutingena budget right now na ria twagusania pio twatwika na gutikubituka budget tugatumira mbeca citwa vote on account koguo ni kuga that is ni misara peke yake no mbeca cia development ira ibatie kuthie kwe mwananchi itirakinya koguo rira tuga ni mpara ni ngo benefit mundu ungi ni ko benefit no mwananchi uria agwikirie kura na ni arakuruthia na ni eterere maendeleo ndeo na maendeleo yes gwiciria kiria ri augo aragweta ri ni aroiga wega muno na Kirinyaga ri ni koretwo county imwe tungihota gukorwo tukimirorera tondu ni ukiona nginya riu ta mutu witagwo Kabaraga kana environment ni yagirire na premium ya kuigithia premium ukona riu private sector ri ni thamire mwena ni mathamire kundu kuu muno na ni Kirinyaga no gu bururi uria mwega muno thiini wa kirima utari handu haraga riwa yuka ni wamenya uguo dry seminary taruo ko ni tanyiriri kwina kundu gwitagwo Kieni wathi kuria gwitu Kiharuri ni kwina kundu gwitagwo Kambirwa na Kambiti wathi okoro ni meneno yake Aburi ni kuri Ndeia na kuria kungi no Kirinyaga ri na ngwiciria ni kuya kuhiriria na kyo nginya mugiko twahoya turorete Kirinyaga ri ni gukorwo ni kundu kwina waragania na kariera kega muno na ngucanio icio ri turari horo acio ri tondu tukiari horo wa ngucanio ri ti icio ya muheshimiwa ta muheshimiwa arari horo wayo ni maundu ma policy ni mo marehage ngucanio tondu oko kiria murenda gikike ri wakorwo mutirahota gutwarana oko ni muigamu oko mutira gucania wega na governor ri na kuri factors nyingi muno cingituma muko mutakuigithania even to personal level ukona mwana waku ni arenda gwika atia koguo ngucanio icio ciumaga as a result ya maendeleo kana policy iria muraruta cia guteithia ki mwananchi koguo riu governor angeigua gacira karora mutwarithia gatiagirire kana oneka mwena kau ni ahuragwo muno kana riu no nginya kuge ngucanio iriku na nicio turiga ngucanio icio ri ni korwo cinjaga muno tondu hindi andu maragucanio uguo ri hari kaundu muroiga tondu mungia uko mukigucania ri mutigikirite inyuothe na guti undu uragika ate urathie na mbere na riu no ukoraga riu hai maita maingi hari hakirwo ri hena tumaundu tureka ate turathie na mbere tondu andu aya ri ni ukimwe no aria tondu uko ni tawa iguru uyu angiakorwo ri ni ukiwe akiri kuria kwa yuthi ni ukiwe maundu maria moimirire kundu kuriku koguo angiaga kumurikwo na angiingi ndu yake heana mfano wake no gwike atia koguo ni inegene na nikio county assembly iriho ni habata muno tondu ni ya oversight in fact takiuria ku tukwaragia horo wa mbeca no guo aroiga mahitukirio ni tondu wa ward fund ri gugikorwo iyo niyo njira tukwenda guthie ri o mundu akorwo na tubeca ri ni kigana ni kuri andu othe senator ni akiheo bia uri ungi ni aheo bia uri ungi ni mubunge akiri na CDF yake ni githii uguo no ti njira ria njega muno
njĩra njega rĩ nĩ mbeca icio ciothe citwarwo handũ hamwe cirutwo wĩra kuma handũ harĩkũ nacio ciherio kũndũ guothe mũmbunge akorwo atarĩ ũrĩa ũngĩ akorwo atarĩ tondũ kĩrĩa kĩratũma one okorwo nĩ county assembly nĩ marenda mbia rĩ tondũ onake no mũmbunge wa national assembly arĩ na mbia nĩkĩ na kĩage mbia nĩkĩ mũseneta rĩ na tondũ kũgĩa mbeca rĩ uri na advantage ya mũndũ ũrĩa ũngĩ tondũ gũkĩrĩtwo maũndũ gũgĩthiĩ ũgĩkaga nĩ ũrĩa agĩka atĩa kana nĩwe patron ya maũndũ marĩ macio ũyũ ũngĩ nake rĩ no amumithia kĩ koguo korwo nĩ gũkũheana mbia nĩ kĩheo kĩ o mũndũ wothe akona mbia okorwo nĩ cikwaga rĩ nĩ ciumwo andũ othe citwarwo kĩ handũ hamwe tũgĩcoka harĩ we Mheshimiwa Mbogo rĩ thaa ici hakuhĩ kaunti ciothe no na Kirinyaga nĩ njũĩ o wodi nĩ harĩ kĩgĩna kĩrĩa igagĩrwo gĩa ũthii wa na mbere kana gĩa ũkũria ngũrani ya kĩgĩna kĩu ũrĩa kĩrĩ kwa ihinda rĩrĩ wathiĩ Nyĩrĩ kũrĩ onakĩo atĩ MCA nĩ athukagĩrwo mirioni cigana ũna wathiĩ Murang'a noguo ndaneagwo mbeca no nĩ aheagwo project vote ya kĩna uga kĩna na kĩna kĩa mbeca cigana ũna ngũrani ya ũrĩa kũrĩ thaa ici atĩ gavana nĩ athondeka budget ward ya Kabale twamĩgaĩra mirioni 20 rĩ na hĩndĩ ya kũngĩthondekwo ward fund ya mirioni 20 ũkorwo nĩwe wĩna ngũrani nĩ ĩrĩkũ? Ndĩrona ngũrani nene however vena maũndũ merĩ ndĩngĩenda kuga kaũndũ ka mbere no twende formula a different formula ya kũgaya resources tondũ wa rĩngĩ wingi wa andũ kana ũnini wa andũ ward-inĩ na to ward-inĩ nĩ across the country na rĩrĩa gwatuĩka kwĩna watho wa kuga o ward tuge across the country ina mbeca cigana ũna kwĩna advantage na disadvantage advantage nĩ mbeca nĩ cigana no advantage nĩ o ward nĩ gũkorwo ĩkĩgĩa mbeca either governor nĩ mũiguanaga kana mũtiguanaga tondũ otoguo Muruna wakwa augaba kwĩna kũndũ gũkoragwo na nginya personal issues ũgakora governor nginya mũtĩngĩrona na ritho kwa ritho na nĩ ũndũ woguo no gũkorwo na mbeca tugĩte rĩngĩ milioni kĩbao irathi ward fulani milioni kĩbao irathi ward fulani no iria kĩbao ikuthi ward fulani ĩrĩa MCA wa kũu atiguanaga na governor angĩkorwo gũtĩ watho ũrarora kaũndũ kau no kwage maendeleo na project iria ciage gwĩkwo na kuna kĩndũ gĩtagwa rolling over of projects kũu nĩ kuga financial year yathira gũgatuĩka projects nĩ igekwo the next financial year na angĩkorwo gũtĩ mbeca igwĩkĩrwo budget-inĩ ĩyo nĩ ũndũ wa those projects ituĩka cia kũnda na mwananchi ũrĩa ward-inĩ ĩyo egũtuĩka wa kuumia tondũ ni na governor tũtiriguana na angĩkorwo tũtiriguana basi mwananchi wakwa nĩ wegwĩka atĩa no ekũumia koguo angĩkorwo kwĩna watho ugĩte milioni kĩbao no nginya itũmĩke ward fulani either governor nĩ tũriguana kana tũtiriguana maendeleo arĩa nguga nĩ ndĩngĩenda matũmĩke na milioni ici kĩbao no nginya mekĩke tondũ implementation ĩtirategemea wiguano wakwa na governor no angĩkorwo mbeca itũrabeo na kĩndũ twĩta gentleman's agreement kana tuiguane tu no tuiguane na andũ athatũ kana the majority tuge andũ 15 acio nĩ tũriguana kwa kwao nĩ ngũruta maendeleo andũ aya mangĩ atano acio nĩ mathii kũrĩa marathiĩ na kũu nĩ kuga wananchi acio ma ward icio ithano mateo na maendeleo yet rĩrĩa kwathuranagwo nĩ mathire makĩthura governor makĩthura president makĩthura senator makĩthura atongoria acio mangĩ mothe no nĩ tondũ wa relationship ya andũ aya andũ erĩ wananchi magatuĩka mateo na maya koguo ndĩngĩ suggest vena watho it is way better nĩ kuga hatirĩ na structure ya kuga atĩ governor agĩthurwo athurwo nĩ andũ othe county ng'ima hatirĩ na kĩndũ kĩramũkompero atĩ no nginyagia maendeleo makorwo maigananĩte first and foremost governor rĩrĩa arathurwo athuragwo nĩ county ĩyothe na rĩrĩa atuĩka wa governor o ũrĩa akathurwo na mo ma MCA arĩa mekũthurwo o ward acio nĩmo egũka kũrutithania wĩra namo koguo nĩ wĩigĩrĩrĩki wa governor kũmenya atĩ tuge for example gwakwa Kabale ti ũndũ niĩ ndĩ kũu atĩ no nginya arute wĩra in regard na kũringana na tũratwarana koguo nĩ wĩigĩrĩrĩki wa governor eta mũtongoria wa county to make sure maendeleo nĩ matuĩka ma kuoneka equally across the county
na ndakarore MC uria e ward iyo ringi matiguana to ni mekanine kaundu fulani kana ni marumanire kana ringi te maroruka rumwe kogu agatuika andu acu mekuga ati nde marutira wira ni undu matiriguana otogu aragweta ri ni horo wa bata muno nikio twari horo wa kindu gigwitwo iganania na nikio tukwaragia horo wa devolution haria tukinyitie ginya mbeca ya cineanitwo na dijera twinayo ri nene muno no ri ni gukorwo turatongorio ni andu matetikitie horo wa devolution na nikio rona twina mathina maingi thiini wa bururi-ini tondu mundu utetikitie thiini ni horo ucio ri akoragwo akigeria kurwa muno na horo ucio tondu arenda mahinya mothe ri akwa ari namo nikio rona ruta magavana matindago hingo ciothe ri no bia maretia anga ni icereirwo anga ni ciekira maundu maria mangi na nikio riu tukiaria horo wa watho registration ri ni very important ukorwo riho tondu tariu ri ona tariu tukiri na ward itari na ma MC makuire kurenda gwiko by election niguo na ma MP kuriona kuri na by election cigwikwo andu acio hindi ria makuire ri kana gwakorirwo gutari na representative ri ni ukuona no gukorwo kwina ugwati muno andu acio angikorwo gutie na watho ta ucio tondu gutikire na MCA ri ti gukiuga andu acio up to now matikire makiona maendeleo no angikorwo hena watho ucio ni wekirirwo ho ri na budget yao no nginya ikorwo iri ho ri andu acio matingiaga matingiaga maendeleo koguo ani na ikio ndiracoka ngoiga atiriri okorwo mbeca ni iraneanwo ri ni neanwo kuri mundu wothe na ikorwo ni watho okorwo itiagire gukorwo ciri kuo ri ni ciherio kuri mundu wothe cicokio kikiria na tondu senate na ngurikana irungu kangata no wokite na kaundu kau rita ria mbere ri kaward fund ri tondu igite thiini no account ri gukorwo na board iratongorio ni chairman na niwe senator yuke governor yuke ikurukite uguo no governor nake ni tondu akahinya ka mbia ri tondu hingo ciothe kia gituma mundu akorwo na hinya ri ni budget ile ri nayo ona ungikorwo na hinya munene atia ri na ndui na kindu ri hario thina au hindi ria twakoretwo na maundu ma provincial administration ri ndathiaga haria Nyeri ha PC na ukumenya PC ni akorwo na deputy PC na PC1 na PC2 na kwina DV PC deputy PC ri akire mundu munene muno tondu no okire thutha wake wa PC no ucokete kiria he PC no akoraga deputy PC ri nde na hinya andu othe marenda gutangera kwi DV tondu DV no ena kanyamu gake ga district uri ongi nake wina kanyamu no ni PC koguo no onaga maita maingi mundu ni enda kuma gite kia deputy PC athia tuike DV niguo akorokio tondu hena hinya wake wa kanyamu ru koguo ru ri ru magavana ri horo ucio ni wa mahinyiririo muno tondu nio mena kanyamu mena mena urugari ati hoke mundu ungi utari na indo akorwo niwe wina uge no ni ngiari njega muno tondu kwanja mundu utari na kanyamu na no uragutongoria ri ni mwega muno tondu ni mukuhota kuiganania ni muhota kurora maundu macio na maundu ma mawatho ri ni makumira wega muno makiria na county hote gwika atia as opposed na mbeca ici turakiona tondu tutaruga no korwo tungikirwa nginya national government okorwo ni ta thirikari na aruto ri tau thirikari ya Uhuru kana ya Kibaki ri kuri maundu meja tiga tu maundu tutu turiga twana ku icagi-ini na thirikari nene nayo kiri ona tu maundu tu twa icagi-ini tubarabara turia tunini no he project meja tungirugamia tuge okorwo ni Kibaki tumwiraga Thika super highway Uhuru tumwiraga ino express highway na SGR thirikari ino up to haria tukinyite ri niki meja no menyu okorwo ni gukoba mbia makobete double igoti riao ni double koguo mbeca mena nyingi tungiuga kiria meja mangikorwo mari na kio ri niki na maundu macio no mwagi gukorwo magithii nginya kuria ward level kuria county-ini ati mwina bilioni 100 muhetwo ni thirikari county yo itu ri niki meja
tungionania tungiuga kirutete ki. Okay. Tugicokereria rwe Mheshimiwa Mbogo. MPs mena kigina kia NGCDF. O mundu ni aranengerwo milioni 140 gugikinya mwisho wa mwaka. No ni turona makiria atongoria aria mari mwena wa thirikari ri no maraturirikania andu aitu guku nikuo ng'ombe gaithitie no nginya tuthie mwena niguo tureherwo maendeleo mena CDF already no marauga hena guku no kuo mbeca ire igongona riri gakuria mwena wa Ruiru ria empowerment Minister William Kabogo ni erire ya Kenya murerwo mume na guku na nikuo indo ire tutige tuthieko how tugudirwa ati ona mwanengerwo ward fund Governor ndaracoka ningi no nginya muina me tondu guti citingeiga no nanengerwo milioni 50 itingeiga na tono uguo nao mabataro maku mari maingi barabara na andu tugwika atia niguo riu ri to detach loyalty na utungata wa muingi ngwiciria kaundu kau no kathondekirwo ni proper legislation gukorwo na mawatho mara guide nginya the executive magika project tisi akiuga major cietagwo flagship project na apart from gukorwo kwina mbeca ciroka ringi at constituency level kana cia ward level ona tuge twabe ona milioni 100 priority iria ward-ini ni nyingi na ndungibota kuirikia tondu tugaga resources are never enough riu angekorwo gwitena legislation ira guide ma project ya manene mareto flagship gugufoseka kuthie kwinamirira governor kana MP gufoseka kuthie kwinamirira president tondu ringi NGCDF no ire mwene guka kuthondeka rami constituency yothe na ringi tuge tambesi imwe ikoragwo under the executive implementation ya kindu tambesi cia fuel levy nicio cioka kuthondeka mabarabara rimwe kana nginya the exchequer itself igoka kuthondeka barabara rimwe either barabara cia marami tondu icio ni project nene kana ma project mangi to gwiro na gugia kwa ESP mathoko riu ugakora for example iyo accumulation ya power handu hamwe ni ratuma ma MP kana ma MCA twekora thina ni ucio wa kuthi kwina magirira president kana kwina mirira governor koguo kwina proper legislation gwiciria no tubote gusolve kaundu kau no thina uria ubone ati o mutongoria method yake ya kuruta wira taro ni igwa my friend ya bakiuga kwa andu matari matendaga devolution na ungirora ka history gatibaga kakero korwo andu makabingaga na kwa andu mendete muno kwa accumulate power akorwe ni wetu tureta igwe no muinamirire nigetha maendeleo moneke thina wi hau na riu mundu eta mundu ni wikoragwo nawe ewe ubau ukuga riu andu aya wona ndamabe too much power ni mekunjagira gitio na uguo tiguo kubatie tondu binya wa utongoria utikoragwa waku ukoragwa umite kwi mwananchi tondu nginya kiria the first article ya gatiba uria yugaga the sovereign power belongs to the people kogu binya uria mwingi pio wa over bururi wina andu no makadelegate kwi atongoria na mwatongoria mawoka makoya binya uria ta almighty power atende tugite ende tugite mutenyu wa mai de tugite maendeleo mateuka na nikioro na riu tagitaro gito kia Mount Kenya ugakora atongoria mena ka mentality kau ati no nginya twikare ba thirikari iri ona ko ni iratubinyiriria ati nigetha maendeleo moneke in the process iyo itagwa blind loyalty ni toria wona ngondu mwaki ugakua bau imwe kathiururuko guona ciagwata na cionde igutindi kithiururuka mwaki te kumenya ni mwaki ubau yes okay na riu tu ndamenyithio tutigetio ndagika 10 tuko tugitiriha ni mwagweta wega na niwe warikiriria ati uhoro uyu wa royalty no nginya andu mahane ta marainamirira mundu ni undu wa andu gukorwo mari na kwiyenda na kwenda gukorwo mari na uge na ngwenda twambiririe nawe ni tukoretwo tukiona uria maundu makoretwo magithie mundu hana taragia na uge ngurani oguo wage uge ngurani na governor gakorwo ta no imo maendeleo riu ni turona andu aria mari na uge ngurani na thirikari kwa ihinda riri ni ta mambitie gutacukirio makinya Mheshimiwa Gitonga Mukunji ni erega kunyitwo na keiguro thitango cia gucogera cia giterrorist na muthenya wa ira ni aretitwo Mheshimiwa Jane Kihara ni aretitwo atanyite gukinya igoti-ini muthenya wa umuthi hari na andu aingi aria mari mwena wa mung'ethaniro yet ni urona ta mirurungano ni yanikire ya kuririkana Albert Ojwang
kwari nyanake ciarĩ na ndotono Nairobi ciahanaga ta iraumagario nĩ thigari na gũtirĩ no imwe ingĩkuruhania na gavana wa Nairobi na gũtirĩ ikinya rĩkinyĩtwo mwena ũcio. Kũroneka ta kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo kũnyamaria dissent, gũkiria andũ arĩa aregani. Ndeto ĩno ĩtũroretie kũ? Nino njuge ndeto ĩno ĩtũroretie irima-inĩ na mũtongoria eta mũtongoria abatie gũkorwo na ngoro nene ya kuthikiriria maundu na gwitikira kuthikiriria kira mwananchi arauga na gwitikira criticism na gutuika corrected tondu watuika we no we uikira kitu ona ukithi irima-ini kana ukithi njira iria tabatie ndukamenya na nikio rona riu tha ici ni undu wa andu gukorwo matekwenda kuigua matekwenda kwiro o kwagea na mundu ena maoni ngurani gugatuika ucio ni tho ya thirikari kana ni arabura thirikari na kaingi kau niko gacira karia tugerete na tene gutirari uguo by the way na warora speed ira tuthiete nayo gacira kau gatekega ni ta ndege etete control kuria rierani ikambia gwika kindu twitaga nose diving ni kuga riu yukite kubura ndi na iniuru na yuka na speed nene muno koguo nikira ndinkiuga tha ici baria turi na baria tugerete ti bandu bega na no gitumumu gitangiona ati njira ira tuthiete ni njira ya kuthira ta bururi na andu matangiaraniria na te miarie na tuigagwe ya baba ati kila saa kwathuka kwagea maandamano ati ageta na miarie agoka twarie te miario teo ni miario gatagati ka atongoria na andu aria maratongorio na miario no etuikire best iria atongoria ona tukire tuthikiririe kira mwananchi aruga na tutimize majority of that kana the greater percentage ya maundu aria mwananchi arenda tondu nake mwananchi nake ni abatie kuerewa ati miaka 5 ti miganu ya gucenjia bururi utuike paradise ona mabururi acio tuganaga ta Singapore matianagaruka na miaka 5 ona mabururi ta South Korea matianagaruka na miaka 5 no kwina wendi kana na kithungu intention ya gucenjia bururi mwananchi na mutongoria mangi gwatanira mathie gacira kamwe ni tukuona maendeleo na nikio riu tha ici urigwa andu makiro mathikiririe mwananchi na mwananchi ni oigagwa agetwo ground na nikio riu ara maruga tusikize ground maratwaro tangari cia kuia na kira ndingiuga ni ati thirikari ithikiririe number 1 mwananchi na nginya ithikiririe atongoria mangi ara mena opinion ngurani tondu na wonge kutuika niwe ukoigi utero ai bururi ni ukuthira. Okay, tugiuka hariwe hihi ndeto yo ya guikaraga ati mundu kwanja ukimenya mundu muregani na thirikari arona Subaru yahituka agatuikira uhoro ucio ni uhoro wina kiha muno ona he hindi turakinyite handu tukoiga atiri tondu kwino gikoragwo mwena-ini wa witetera borithi andu acio Subaru ri ni maratuthukiria bururi muno okuria mangikorwo magitumwo kana magioka kuruta wira tondu process ya kudiru na mwananchi ri kana uhoro wa human right ri ni horo munene muno na ona gatiba gaitu ngikarora ri kuma chapter 1 hakuhi 13 ri cikorwo cikiaria uhoro wa rights cia mundu kou ni aheirwo uhoro ucio wi muingi muno tondu andu naho ni haria moimite ndikuona kiria gingituma Subaru ciuke ta 10 kana 5 na mundu ucio no umusamoni umwire uke borithi-ini tugutware igoti-ini na ni aguka mundu angikire muri riu to mukioe makinya ma ukimurumirira na ndu akibatara nyingi hinya ucio muingi tondu mundu wa nenda ri cia mitambo ri wakimugira na Subaru agagike ati ona ngikona gukiruma na akirumanite ri ona kibakiri ndakiruma ona akaiga winyima mafia kuku uhoro ucio ugeka atia ugathira tondu ajenda irio ni cio ri itingigwitikiria ukorwo kingirira tu maundu tumwe ni nene muno koguo thirikari no kire ikite ni etete mwerekera na ndi na agenda nikio mena mahinda maingi muno uguo magutinda makirumira mundu na kuria athire ni athire kuhata kiugo kia nguku na maundu maria mangi andu aya mararia ri matingia kwaria tondu ni tukiumite handu haraihu muno tondu ndima ni andu amwe kwirutira ta matiba ri magite nginya kiria ri heo thi ciao ri ni tondu uhoro ucio wa kwirutira
na Kenya nĩ tondũ ũrĩa nature ya Ngai amĩũmbire rĩ maũndũ macio ndũngĩmeheria ona ũngĩgeria gwĩka atĩa. Kĩmwana kĩmwe kĩanyuaga bangi rĩ nĩ mathire na boti marĩ iria-inĩ na tondũ nĩ kĩnyuire bangi nĩ kĩonirie ũrĩa arakĩonire rĩ gĩkĩambia kũgũthagũtha nĩ cia tene ciagĩaka ona mbaũ gĩkagũthagũtha gĩkĩenja. Mũndũ ũmwe agoka akĩhĩtũka hau akĩoya atĩ mwanake nĩkĩ ũreka tigana na niĩ hĩnjio nĩ maku. Haya ũcio agagĩthiĩ hagoka ũngĩ nĩ gũthagũthira mũno karĩ kĩ ũreka we hĩnjio nĩkĩ hĩnjio nĩ maku. Rĩu nĩ hathire hagĩkinya rĩu nginya captain akĩona yapana ndiamenyaga kũreka atĩa kũrathiĩ na mbere agĩthiĩ hau rĩ kĩmwana kĩonire nginya kĩrenda kũhũra nginya kĩ captain. Rĩu hĩndĩ ĩno ĩngĩ rĩ irima nĩ rĩagĩtũrĩka rĩ na mwĩ boti-inĩ na nĩ iria gatagatĩ rĩ nĩkĩ mũgwĩka githĩ othe matiagĩthirĩirio. Koguo rĩu rĩ nĩ wega Kenyans tũgerie gũkĩra na tũgerie kwaria maũndũ tondũ maũndũ mao na twareka kũmaria rĩ no marĩtũgomera. Tuguo korwo nĩ ta bandi-inĩ ĩyo twĩnayo ya cukuru rĩ ciana itirathoma cigũka cituĩke ũmĩkora no igua rĩu ciambie kũhũra andũ ngeta na rĩu ndionire we ndũngĩhũrĩka ngeta nĩ ũyũ mũraihu ndionire ngingo nĩ ĩratumba rĩu rĩ maũndũ macio mothe magũka matũmĩrie. Koguo hĩndĩ ĩrĩa andũ mararia ta Jane Kĩhara na arĩa angĩ mũkamagĩra nĩ mũrahĩtia mũno no kũrĩ ũndũ wagĩrĩire kũreganwo naguo nĩ Kenyans. O toguo mũhecimu oigire atĩ hinya wothe nĩ wa andũ na no mao exercise mangĩona we ndũrahota kũwĩka atĩa kũrutithia wĩra. Koguo andũ acio no marekererio mathiĩ na mbere na kwaria we nawe thirikari gĩa na agenda ta rĩu nyamũ ici marathiũrũrũka nacio gũkũ makiuga nĩ empowerment rĩ icio nĩ indo ciagĩrĩirwo gũkorwo cihũrĩtwo marubuku tondũ kĩrĩa kĩratũma mwĩke ũguo rĩ tondũ mũtirĩ na arĩ wothe okorwo nĩ kũrĩa kũngĩ okorwo nĩ damu irabatarania ta rĩu okorwo nĩ ta Thiba Dam ĩno ĩrĩga gwakwo nĩ Uhuru tonire mũtongoria wa bũrũri Ruto aingĩra ateng'erire gũthiĩ gwĩka atĩa na nĩ njiguaga he tũmaũndũ tũnini twatigarĩte kĩndũ anga ta 5% anga 10% nginya ũmũthĩ ũthiĩ twĩka atĩa gwakwa it is in my ward. Rĩu rĩ twabatara rocket harĩ handũ hatigaru kũrĩkĩrĩra ta rĩu gwĩ project twabetwo ĩta CSR yabeanĩtwo nĩ yarĩ ĩkwo nĩ kambuni ĩyo na yarĩ ya kũreta maĩ nĩ ũndũ damu nĩ yagĩakwo. You understand the concept of CSR na yarĩ ya million 22 na nginya up to date ndũranũmagĩrĩra maĩ acio na onda thiĩ kũu makanjĩra njũke na million 22. You see now hiyo ni negligence na kwenda otoguo mheshimiwa mtarajiwa barakiuga kũrũgĩrĩra maũndũ matee maku nona na gũtake credit. In short tuga gwitũ nĩ ta gũkama na thara wene nĩ gũkama na thara wene. Tũgĩtiriha ciugo ciaku cia mũico nĩ irĩkũ? Ciugo ciakwa cia mũico ndĩngĩamba kwaria maũndũ ma bũrũri ũrĩa ũrathiĩ njuge atongoria nĩ maranĩrie na mathome kuthikanĩrĩria kau nĩ kaũndũ ka mbere na kuthikĩrĩria mwananchi tondũ mwananchi nĩwe gĩtonga na nĩwe mwandĩki witũ. Bau bangĩ njuge tũngĩthi gacĩra gaka tuthiĩte ga kũgania andũ na kũreta ũkabira kũndũ nginya ũtabatie tũkũthũkia bũrũri na bũrũri-inĩ witũ na nginya tũngĩthũkia bũrũri gũteku tũkũthi. Bau bangĩ njuge anake tũtigate mwĩboko tondũ me am a youth leader na anake kĩrĩa ndĩngĩmera nĩ tũtigate mwĩboko na tũkinyĩre bau tũkinyĩre no tũtigagĩtuĩke ma kũthũkia indo ciene. Na niĩ no njugire ũboro wa maandamano nĩ mega nĩ ũndũ wa kũthi ku express feelings itũ no maandamano arĩa matigarĩte ngwĩciria no rĩmwe na tondũ mũndũ arathikĩrĩria ground nĩ aramenya ũrĩa eruga tũrugire 2027 tunaandamana moja kwa moja mpaka kituo cha kupiga kura kwa debe. Mũndũ ũcio aratũma andũ moragwe mũndũ ũcio aratũma economy ĩtuĩke nĩ ya kũthũka andũ acio maratũma tũtikathi njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ ta bũrũri formula no ĩmwe na ground nĩ njugu. Bau bangĩnjarĩrie mũikari wa Kĩrĩnyaga na wa Kabare ndĩmerere tũrokuo na tũkĩte mũno. Ũũ nĩ mwaka ũrĩa rĩu ũkoragwo wa
wetagwa kubinga maundu riu ugakuna maendeleo at once no karikia na tuge sai ndio tunaenda kumaliza miaka 3 na na mwevo kwate maundu ara mothe tweranire ni tukubingia na aikari ma Mount Kenya tuendane na nginya twaburithanua tutegetekere kurua na twamenwa tutegetekere kwimena. Thank you so much na ngethia mwikari wa Kabare o baria aikarite na ndimwire ogutuga Kabare kazi na hizo daktari atawafanyia kazi. Sawa sawa. Na hizo nyambe hutia kaundu kamwe kariganagira muno kamisiusago muno especially ni the president. Heka gatheti getagwo The Kenya Gazette kanyamu kau ni gakoretwo gakihuthika na njira njuru muno tondu ni ukuririkana taru andu aria mahetwo kandarathi ni Uhuru ya miaka 3 aigira wathani-ini okira akibunja na riu ekwandika ri ni atuika watho no ni twagire gukorwo na regulations ya kanyamu kau tondu hindi akarahuthika na njira itagirire appointment cia maciamani na board members cia board members ni tuonete uria gakoretwo gekite na taruriri ri one ni tugitunyete itirwa nyingi muno through kaundu kau koguo ona tugithiaga na mbere ri andu ni mambirie kwaria horo wa gatheti iyo tondu ni gutunyarira na ni nyarira at least ikorwo na kindu tungita kabodi ga kumiregulate itige kutigirwo president tondu ni amihuthira na njira itagire wa keri njuge ntwagire na IBC tondu twagire na IBC ri kuria kiria kina twagire kuyuria ta Kenyans ri thimane githurano gya 202 ri ici ingi ciothe ikoretwo cina mathina twagire kuyuria atiriri thina ucio ri na tondu na twoka 27 no gukorwo ri oho ri thina ucio urehagwo niki na umagaha na ni ngwenda hindi imwe ri ikara tondu hari report yarutitwo thutha wa Nadiko ona yarutwo ri hari andu magirire guthie kurora maundu ma server na kurora uria gwathire nikio Nadiko yarutirwo na hinya uguo na kuria andu mari ma propose to kwaje ni mwena wa Azimio Amos Wako na hari na senator ungi na hari mwanake wetagwo Julius Njira-ini ni ma compilate list iyo ya mathina maria mari kuo ni ngwenda hindi imwe thini-ini wa maundu-ini manyu muri meta especially tocio Julius Njira-ini ataririe maundu macio tondu hindi ya turari nake aroigire ona githurano giki giguka no gikorwo kina thina tondu maundu macio andu matirahota kumaria na andu ingi ti matiramaria tondu ni makumenya marega kumaria tondu matimoi koguo hindi ya turiko na kahinda gataramu gai mbere ni metu tondu tugerie kurwa o riu gwitene mbeu njithi ni metekire kumira moi ibande na tokwa ibande moi kura na magetekira kumira tondu ni maita maingi maria tukoretwo ho maroragia ndirathi guthurana na thondekera mundu wira na andu no aria maundu no maria no riu ni makinyite handu magokira makona bururi uria uratwarithio na njira itagirire na ni gukiona nio magikuite hinya uria muingi muno koguo ni metikire na andu metikire kwaraniria na tafadhali Subaru ciambe irugame anake mahote kuruta ni irugame ni ciukire muno tondu yakwa na ndiratumira riu yakwa ndiramitiga mucii no ihana icio tondu hari handu ratuikania no magambia kugia nganja ironeka gekira haho muno hihi ni uhoro president augite no kurigana kihitithio ni augire Subaru icio ni igukira na gibunja gikundi gietagwo SSU giatuika nikio kiageraga ngero no riu ni tuonete riu ona kwina andu makwirire ginya thero-ini cia borithi na tukurikiria hau thengio muno ni undu wa guka kwanyu tukunyitanira mheshimiwa ndagitari Isaiah Mbogo kuma wodi ya Kabare county-ini ya Kirinyaga o undu mwe na mundu ugwitwo Faris Mwangi nake ni muteti na muthathauri wa maundu magi uteti kuma county-ini ya Murang'a mwiroreri mwere twambe tuigue rugambi rwa muthenya wa umuthi tucenjie gia tugicokereria tuko tukimurika ndereti ya ciiko cia kuraga airetu na atumia iria ikoretwo igithie na mbere na igacungirira ona president athondeke kamiti ya mwanya niguo kumurika hihi niki gitumi harano ngihitano nayo atia niguo gutigirira airetu na atumia itu ni magitirwo ndugathie kuraya ndiracokereria
Tension gripped Maraigushu area in Naivasha as more than 20 DCI officers backed by anti-riot police stormed the home of Naivasha MP Jen Kihara. They had a consultative meeting. The legislator was in the middle of a meeting when she was whisked away to Naivasha police station before being transferred to Nairobi. The arrest follows Kihara's failure to honor DCI summons over allegations of incitement and undermining a public officer, charges she strongly denies. Of course, what can it be? Mimi sijaingia police station maisha yangu yote. Sijaandikwa kwa hiyo kitabu. Na mimi si pastor. Ile nasafanyanga ni siasa. So wacheni twende tukasikie mbele. So what do you tell your Naivasha people? Well, to be firm. Na tuombe. Na tuseme ni one term. One term. She had earlier dismissed the summons as illegal, arguing that Section 132 of the Penal Code used to summon her is unconstitutional. They have not told her what a specific crime or what the specific reason why she had been invited here. They have said that for them was just to process her.